Kuona namba ya arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19 thiĩte na mbere gũikũrũka, atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na mwĩhoko atĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa yagathĩkirwo nyũmba-inĩ cia mahoya kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ ĩkũregerio. Nĩ tũretĩkia atĩrĩ, kwa ihinda ikuhĩ hihi kiumia kĩmwe kana igĩrĩ protocol nĩ gũcenjio na nĩ gũkorwo makanitha rĩu mongererwo na mbere ĩretĩkĩrio nĩ thirikari kwa ihinda rĩrĩ, na mathaa mongererwo, na ciana ũrĩa iraretwo gũtirĩ ũhoro wa Sunday school no ciambĩrĩrie, tondũ nginyagia hau report ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ nĩ kũrũmĩrĩirwo watho mũno. Kĩrĩa gĩtigarĩte no gũkũ mathoko-inĩ na gũkũ ta supermarket ũguo imwe matirarũmĩrĩra watho ũcio, na nĩ twerutĩra atĩ nĩ tũgũthiĩ nginya kũu tũgerie gũteithĩrĩria. Kũringana na atungatĩri aya, etĩkia mararĩ na guoya wa gũcoka nyũmba-inĩ cia ihoero na makongerera atĩ nĩ maigĩte mĩtaratara yothe ta ũrĩa mathĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Irabu nĩ cokete thĩ-rĩ, nĩ tũkuona president witũ hĩndĩ ĩrĩa arĩaria nĩ tũrĩongererwo mahinda na mathaa na ĩnji ĩrĩa ya ciana iria itarathiĩ rĩu nĩ cigũcoka gũthiĩ, na arĩa akũrũ nao nĩ mekũhingũrĩrwo, tondũ nĩ tũraruta wĩra ũcio tũnyitanĩte hamwe tũrĩ atungatĩri, na nĩ tũretĩkia nĩ gũthiĩ thĩ na kathĩa nĩ gũcokereria. Ihinda-inĩ oro rĩu, atungatĩri aya marĩ na wĩra mũingĩ matũũra-inĩ wa gũtungatĩra etĩkia arĩa marahutirio mũno na arĩa marateire endwa ao kumana na mũrimũ wa COVID-19. Tũkũruta wĩra mũnene mũno tondũ kwĩna ngoro nyingĩ ndihie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekirwo. Matukũ macio mararĩho, andũ kuona nguo cia white, andũ kuona mathandũkũ memohe na menyore, andũ magathikwo tukũ. Nĩ wĩra witũ ithuĩ ta hunjia kumagana nĩgetha tũthiĩ twarĩrie famĩlĩ icio, na nĩgetha ngoro ciao cia andũ acio mahutĩtio nĩ maũndũ macio mahone. Na tondũ bũrũri werekeire ihinda rĩa ũteti, ahunjia aya mateterithĩtie atĩ wona mĩtaratara yothe yaregerio matirĩheaga ateti kanya ga kwarĩria etĩkia kanitha-inĩ. Nĩ tũkwĩra anene arũgamĩrĩri a ndini matigage gwĩtĩkĩria siasa cingĩrio nyũmba-inĩ cia Ngai. Mũndũ ũrenda kwaria siasa arĩrie na kũu nja, no ti kanitha-inĩ kana nyũmba cia mahoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.